Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũkĩrĩra andũ arĩa marokĩrĩra thirikari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria magĩkĩrĩra nganja ũhoti wake wa gũtongoria bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire na ningĩ kuorota ũrĩa mĩtaratara ya thirikari yake ĩrahatĩrĩria mũingĩ wa bũrũri, akiuga icio nĩ thũ cia bũrũri. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, Ruto augĩte bũrũri nĩ wĩhandĩte wega rungu rwa ũtongoria wake mũgarũ na ndeto iria iratheremio. Hakuna watu wengine hawakuamini ya kwamba kwa kweli tunaweza kupunguza gharama ya chakula. Wengi hawakuamini ya kwamba tunaweza kuimplement affordable housing. Hawakuamini ya kwamba tunaweza kuimplement universal health coverage. But we are making steady steps in the transformation of our nation. In just 2 years, we have made big steps. Nĩ athiĩte na mbere kuga kũrĩ na andũ matendagĩra bũrũri wega na wĩra wao nĩ kũnyararithia bũrũri na kũguoyohia mũingĩ, no matikwenyenyia kĩoneki gĩake gĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũgacĩrithia ũiguano na ũrũmwe wa mũingĩ. Kuna maadui wa taifa letu wanatuombea maovu, wanatuombea mabaya. Kenya itateleza, Kenya itaharibika, Kenya itaanguka, Kenya itakwama. I want to tell you, Kenya haitakwama, Kenya haitateleza, Kenya haitaanguka, Kenya itasimama imara na tutapiga hatua ya kwenda mbele kama taifa, because that is the will of God for our country. President ũrĩa kumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria matongoretio nĩ governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja augĩte wĩra ũrĩa arĩ naguo nĩ Ngai ũmũhete wa kwarahũra bũrũri na umithio wa mĩtaratara yake nĩ wambĩtie kuoneka mĩaka ĩrĩ tu thutha wa kuoya utongoria. Kuna kazi Mungu amenipatia nifanye Kenya hii na nitafanya. Yes. God has given me an opportunity to lead this nation and an assignment to transform Kenya. And I have every intention to make sure that we transform our nation. The political stability. Sisi ndo tulianzisha broad-based Nairobi. Vile niliandika mawaziri wanne kutoka Azimio, kutoka ODM. Kuna mtu mwingine mkabila alikuwa ananipiga, lakini nilikuwa nakaa na rais, namwambia boss, kuna hizi majina unaonaje? Sema it is a good thing. Unite the country, unite the city. Look at how we are now. We have a lot of harmony. Kwamba lazima Kenya tutaiunganisha iwe ni Kenya moja, chini ya katiba moja, chini ya rais moja na watu wa moja. Na kusema ukweli, hivi leo huko kuunganisha nchi yetu ndio kunasaidia economy ambayo tunaiona. Mĩario ya president yũkĩte rĩrĩ mũingĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere gũtetia mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ thirikari, makiuga nĩ ĩritũhĩirie mũingĩ ngarama ya mũtũrĩre, makĩria mũtaratara mwerũ wa kũramata marĩhi ma thibitarĩ wa SHA na mũtaratara mwerũ wa kũrĩha mathomo ma university ũrĩa ũcũngĩrĩire arutwo arĩa maraingĩra university kũrĩha bithi ya igũrũ gatagatĩ ka mĩtaratara ĩngĩ gathĩkĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna watu wanaongea mambo ya 1 term, 2 terms, 3 terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So Mungu ni nani?